Mr. Speaker. Nditimurano yambĩrĩirie rĩrĩa mũmbunge wa Borabu Ben Mumanyi okĩrĩire mũtongoria wa arĩa anini John Mbadi akiuga nĩ aragarara ũiguano wa ciama iria cithondekete ngwatanĩro ya NASA na gũciuma mĩeke ya ũtongoria bunge-inĩ. Thank you, Mr. Speaker. Makĩria Mumanyi nĩ okĩrĩire Mbadi na ũtongoria wa ODM akiuga nĩ ũrahahama ciama iria ingĩ thĩinĩ wa NASA harĩ kũgayana itĩ. Mbadi aneanĩte marĩtwa ma ambunge Gladys Wanga, Aisha Jumwa na Senator George Haniri gũtũmĩkĩra kamĩtĩ ĩyo. As Wiper, Mr. Speaker, we have a right to have a slot in the Parliamentary Service Commission, Mr. Speaker. You realize, Mr. Speaker, the list which has been given. Now, no member from Wiper, Mr. Speaker, has been given a slot. No agitetera marĩtwa marĩa aneanĩte bunge-inĩ, Mbadi nĩoigire marĩtwa macio nĩ maiguithanĩirio nĩ ũtongoria wa NASA. So it is in the interest of the coalition to debate this matter as a matter of coalition issue holistically without going now to our constituent parties. Thutha wa ndereti gũcaca mũno mũtongoria wa arĩa aingĩ Adan Duale nĩoririe Speaker Justin Muturi aheane mwerekera kana kĩama kĩa Wiper nĩkĩhahamĩtwo kumana na marĩtwa marĩa maneanĩtwo nĩ Mbadi. Mr. Speaker, we want you to give direction tomorrow before I move this motion. You must give direction because we will not sit here, even those of us who are in Jubilee, when one parliamentary party is being muzzled, is being suffocated by its bigger brother. Hau kabere abunge a Jubilee arĩa megũtũnganĩte na President Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa iregi nĩmekũreganĩte na marĩtwa ma Senator wa gũthukio Beth Mugo na mũmbunge Adan Keynan arĩa mendekithĩtio nĩ Jubilee matũmĩkĩre kamĩtĩ ĩyo. Ona kũrĩ ũguo marĩtwa mao nĩ maneanirwo bunge-inĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ Adan Duale na ũguo ndereti nditũ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo rũciũ hĩndĩ ĩrĩa marĩtwa macio makarĩrĩrio nĩguo mahĩtũkio. Now, these guys are the crowd here. No. Do you have the number? Do you start one? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi. Well, Honorable Wanyonyi, you have the number.